Asante sana. Yes, the 3rd of January. Yeah. 2026. Yes. A very brand new year. I'm telling you. Nyama choma ya mbere. Yes. Ya mwaka wa 2026. 2026. I tell you. Eno etagwo ati wamita nyama. Nyama choma mix. Nyama choma. Nyama choma. Ugenda yuke wega ri. Ndugimita cho. Ni nyama choma mix. Nyama choma. Nyama choma mix. Kuona kwa ngimita ni yega choma kwa wala kwagereire. Yes. Uko namna gani wewe? Mimi niko best. Sina ubaya. Hata mimi niko chonjo. No ndathigine jamu ine oru proper. Uko ninge. Ara roisa bure. Tikire na ndore maroraga mafara. Niguo. Ni monekana mwena safety belt. Gari na maguta kana ndiri. Haimana nyamu ici metaga kiria. Miongororio. Niwe. Kogo ni mekororaga. Auma naguo. Yes. Rina na yuto akihingiriria roisa muno macoka maikuruka mathi aria githurai riu uguo nigo twagiteithika. Okay. No riu ukiri haha ni ungire anda kinya. Yes, ucio niguo ndu ria wa bata. Yes. Karibu sana DJ Sesmo. Thank you very much ni undu wa gwitikira guka. Asante. Na ningi nigetha tugitirithie kuma tha ici tutwarithie uguo nginya hindi iri kihanda thinacara cia hwaini. Akiri guo. Yes, turi thini wa the mood ya holiday. Yes. Tumenyaga thiguku ino ni yathira wega ciana cia coka thukuru. Live from Monday. Na onogrora onoria guikaire no ria kuhana ona taira kurahana gatari o thiguku andu maticokereirie wira by the way. Yes. But I tend to think kwambiriria uri muthenya wa Monday ri andu megukorwo meguku mundu ngitugweterera na ndanoka muthoni no ngihota gutwe report nginyaniru no wega gutwe report nginyaniru ya mundu ucio angigikorwo mwena uriku no muiguite muriega turiega muno Gathemba ni ahuriire tondu ni ndamwirire ira amenye ena etagwo Team Master akuhuriire ni ndamwirite ira amenye na show maita meri ahurira njere ni mamuthoni ndirona ta nguhota guka na ni akwaragia muhohu auga riu na ti ndarahota nginya kwaria ona kana gutheka niguo kwera keiko atekinya kuria au ni ategituri ni githuri auga ti naigiria heho eno ya AC niguo ndamuria atiriri Gathemba na githira ndurari sawa auga ti riu ni nde ira ni arahaire haha maita meri nukurikanagia ndamwiririo kire aume nja ndagatugwatie murimu cia naguo riu auga riu ni ura develop the stage iyo engi murimu ucio riu ni araturwo ni githuri ati ndagitari amurira nywe dawa akome ndagita kogo ni athiete nginya thibitari ndamwira kata angigikoma wakinya 8 okay tondu kuma rucini tene anjira ati ndona kwa igwita acha mundu ucio twaguo tondu riri horo cio ni horo wa magegania ni horo tari wa iguika athire thibitari utuko kana hau ndanandariria na ni ndauga ni wega ni matumurore tondu no agikorwe serious tuka ona no tuthi tumurore ni muteja ndiraigua kwera yake haiko fine ndona uguo mundu ucio ni murwaru tiga nyoneka ni ngumunyitia na online kana line kana online itagutageria online na Gathemba ni namba nyingi hau na thina ni hau iyo ni online kende mwandikire mwathani agocwo hatire bata ndangigoca mwathani ona guku ni ahorete ni guona serious kamundu kagire karwaru kawe ndeciria menyire atiriri ni murwaru yes ni murwaru acoka amenya ndakuoya thimu niguo tutikamuiguithie urikana ira ndarari na nda njega kumoyo ai na nda njega ona mumire ora raumira haha ri haha ni raumite tugikarikia show ri norore otahura linki otahura linki acoka ona gati othi acoka haya na aracoka ningi ndirakona no mwega na ndai na uru tondu kuria ni ararire irio we ni ararire na agicoka aracoka hagikaga atia agithathaga nda ngwicia ni arakiguire wega no ndi arahaire haha maita meri no riri problem ya Team Master ri yambiriirie o Saturday ringi if you remember Saturday na githio ti reportire Monday thina wake wambirie Sunday tondu Sunday niguo ararite agikena akiurura ona niga ndamenyire wega kuria ararire niguo atwiraga Monday yo agikorwe mundu muhohu muno
aroka uguo tu akigocaga Ngai agitwiraga haha uria atagacokera maundu macio ndukuririkana uria ategucokera maundu macio ndreciria riu mirimu iria atahire na kuu ri kuria riri ni hindi ndwe murimu kaingi na kaingi nuiguaga ati no yakwe mirimu yagathi kumugwanja ko machua kumbuka riu gatumbuka na mutumbukire riu and I tend to think tungimunyita na thimu ri kana aria makiri hakuhi nake tondu ta mutumia uria aratuonirie ri by the way ucio tigo aratuonetie wa mbere ni anjira ati ni Maria aya Maria anga manturorere mundu ucio uria hana tondu andu ni marakwira nyumba especially riu tocio uraigire mutumia wake gicagi by the way no cio kino wa AI bibindege nake kana hurirwo cio na rio the njigua mamwiriragiria turetherei mundu ucio no kohe na beki mungi munyita nayo nigetha tumenye ona uria kihana na ikorwo mundu ucio ni gukwira arakwira nyumba ewika na twi haha kana hi mundu ungi wake nake ni ukumuhurira mundu uyu ungi wake ni ahurira tha ici ajira ati neno ni ahoretie ajira ati ni Maria na amurona tha ici ingi ndakuhota guka riu ndeciria marikia kwaria no cio ri amihihinya haha amihinya igutotia itagwo ruototia ru amihinya ruototia twebange ni akinywe ndawa Ngai akimuteithie yes otherwise we uhana atia muthoni nie ndi mwega reke njuga nie ndi muhuriku nike ningi na ndakwa ndakuria nike kiuru nie ndirenda kimya giki githire we you know mamenya ni githa kameria njethi guku koguo ri mukiambia kuga ati anga ciathire cia ikurukire ri na ithe nduromenya nginya haria mundu andikaga akauga haria gicaina igaga ati I work well under pressure hau riu hau niho haha riu mangĩnjĩta rĩngĩ I will scratch that kana kĩnjikĩrie niĩ tondũ ndĩraigua ndĩ sawa ona niĩ ndĩ sawa wĩ sawa nawe ona niĩ ndĩraigua niĩ ndĩ na ũru ndĩ sawa tũke rũciũ tũhũre ĩno ya kĩroko ĩrĩkũ ndũĩ mwene akĩrĩ kuo mwene kuo acha mwene kuo reke tuge atĩrĩrĩ ona acio angĩ mangĩrega gũka-rĩ megũkaga nao nĩ Stacy na Kioi na Muthoni nĩ inyuĩ mũgũkaga ona acio mangĩrega gũka-rĩ ithuĩ nĩ tũgũtwarithia ona hau nĩo hega by the way nĩ tũgũtwarithia tondũ ndĩraigua nguga ta mũndũ wetagwo rĩrĩ Caleb aigire atĩrĩrĩ Joshua augire atĩ I think it was either Joshua or Caleb aigire atĩrĩrĩ hinya ũrĩa ndĩ naguo tha ici-rĩ hĩndĩ warĩ na mĩaka 45 akĩra Caleb Joshua akĩra Joshua atĩrĩ hinya ũrĩa ndarĩ naguo ũrĩa ndĩ naguo tha ici-rĩ ndĩraigua ta ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ na mĩaka 45 akĩnyihia by half ngwĩcia hinya ũrĩa ndĩraigua nĩguo ta ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ na 22 ya mĩaka 22 no au thutha-rĩ ngwĩciria ũhoro ũcio wa hinya-rĩ ona mũndũ ũcio nake nĩonete ti kwega tondũ karibuni sana thank you tutwarithie uhoro uyu ngwĩcia nĩ tũkũhũrĩra nginya mũndũ ũgwĩtwo Gathuke mũndũ atwĩre kana he ũndũ wa tofauti wĩkagwo na kĩgwete kiugo kĩu kĩgwetagwo nĩ harĩ wa kũhũrĩra andũ nĩ ahũragĩra andũ thimũ aya maragia nao makĩrĩraga rĩu ndiũĩ ka mera mambe matũme ndũmĩrĩri aracoka rĩu agathoma tũrĩ o mudi-inĩ wa thigũkũ tũrĩ o mudi-inĩ wa thigũkũ mũndũ nĩ atwĩre kũrĩa mũtwe ũtigarĩire okorwo kwĩ mĩtwe magũrũ ndũ indo iria itigarĩire angĩkorwo he kĩndũ gĩtigaru tondũ mandi nĩ ũkaigua news iria igakorwo haha igakorwo ci ciambu na kũrĩra nĩ ũkaigua mandi na ciaria ngirĩndi 10 nĩ wacio rĩu ndari ũhoro wao mandi nĩ kũhagaria magego news ciothe kuma rũgongo nginya kĩanda kĩu nĩkĩo gĩgakorwo koguo rĩ kanya gaka reke tũgoe ga gũkena tũtegũtinda tũkĩhũrĩra andũ a gũtũhe maũndũ macio maritũ makoyana na Gathuke kĩrĩa kĩho by the way rĩ na kĩramakia na by the way this is a serious matter is about the accidents muthenya ona ngwĩcia muthenya wa ũmũthĩ ira na iyo gũtirĩ muthenya gũtekĩkĩte mĩtino ya barabara ya kũgagaia rĩu nĩ twambĩrĩria mwaka ũcio ũrathirire ndĩronire statistics kiuga atĩ makĩria ma andũ 4,500
ni marakuire last year come to 31st of December. Acio nä andå aingä må no makuite na mitino ya barabara nacio nere by the way maripotagwo aria matonyaga thiini wa kire cio nere maripota ni ukoraga andå angä maguthiirwo na guku gicugu angä moragirwo nä nduthi na aria angä moragirwo nä kä na andå acio matiripotagwo so the numbers could even be more more than 4,500 riu thaa ici as we are speaking day turari horo wa andå makiria ma 20 na nä muthenya wa gatatu the third day na timothiru the third day niguo kwenda matereba maitu magie na uigiririki ni tugeragia muno na hindi atwi haha kumathaitha na kumariria na kukimera it is serious matter now ati turaria uhoro wa thiko ya gatatu na turaria uhoro wa makiria ma 20 iria yurire ru mabarabara-ini maitu muthenya wa umuthi kuri andu aingi makuite miena ya Kikopi na guku barabara ino ya Mombasa road kuri andu makuite na kou kuri andu makuite barabara ino ya Narok koguo is bad is not good at all na I got statistics raiga ati last year more than 4,500 no marakuire mwaka ucio ndingi wathirite ni gwakuite andu makiria ma 4,300 really serious meaning tungia ukorwo twi very careful mwaka no kore andu makiria ma 5,000 makuite no uhoro uyu wa barabara na gutwarithia ngari ri ona nie ndiwitaga ati uhoro wa mahoya asa ti uhoro wa mahoya asa ni uhoro wa kindu gitagwo discipline ya barabara discipline tondu na tungikuhoera no anyita ona tukuigirire moko no ukorwo barabara-ini nduri na discipline ona guthii atia kana guthii atia no mitina ya barabara no iguthii na mbere yonekete is be the rules iria cieho the rules mawatho maria meho ma barabara taru ndaigua ngari iria ya gutha ngari ingi na guku ni nyamu ya twitaga free wheeling ni iria ukoraga ati ndereba arori marekera ngari yo free nigetha ma save maguta mahonokie maguta riu gakora ati ngari yo hindi ina free wheeling ndi ati ni atengera na ndingihingika nginya bureki riu kora tuika kuma na matatu yuma gatagati kuma rori yuma thutha na kuma na rori ingi kurugamite you are getting it so maundu mani maundu tungi control maundu macio reigua ngiuga ni ma discipline mundu ucio no ngimuhoera kana umuigirire moko ndio ona ngukwira atia ni tando yes it has to start from us ithio riu twi barabara ithio turatonya barabara-ini ici kugia utaratibu na guku ngari ingi yahurana na kiria na guku na head on collision na bathi iria ingi ndiraigua mundu ucio nake ni overtaking recklessly mundu ucio na koni umuhoire rucini kana umwike atia angia kugia na kindu gitagwo discipline ya barabara na agia na uigiririki na kuririkana ati ni andu akuite na ni mioyo akuite there isn't much we can do about that yes tondu Ngai ni atuhete meciria na agatuhe ugi agatuhe wara na agatwikira maundu mangi maingi muno makumenyaga atiri ati we unengeretwo ngari ona ni uratwarithia ngari iyo ri wina uigiririki barabara-ini you are supposed to be a responsible person rira we barabara-ini riu ri turari uhoro wa tariki 3 mweri 3 na next week ni uhoro wa thukuru mweri 3 turari uhoro wa mweri 3 3 days mbeo can I tell you something yes gutire muoyo munini nima gutire muoyo munini it's true gutire ona kono umwe that is too much it is too much undu wothe ungitwika ati ni ukugiririka ndwagirwo ku happen nima undu wothe ungitwika ati ni ukugiririka ndwagirire gwikika yes tondu ni undu muru riu ri tukuhoya tu matereba maitu aria me barabara thaa ici ni turamenya ati kwina andu megukorwo makiuma icagi-ini magiuka na guku ndereba cia matatu gei na uigiririki onoko you are going to cash in na situation iria kiriho tondu andu megukorwo makiuma icagi-ini magiuka to muthi na rucio ni njona ta muthenya wa rucio barabara no ingie jamu taki tomorrow barabara teno twitaga ya kiria ya Nyeri no igie jamu nyingi muno gei na uigiririki ona matereba maya ma personal gei na uigiririki menya ati muoyo uyu nduri kindu gitagwo rihaso na nduri ati wa guthii guthondekwa ati ucokerio ngi this life is not a rehearsal it is a one time thing niguo koguo ri mundu ni etikire tu kugia na uigiririki barabara-ini na gutigirira ati no arumirira mawatho ma barabara ikoragwo ikitwo ati wega muno
makitwo wega muno muthoni ni urathomire muthiaini no iraini ingitwika ino igatagati nyitithanitio kuma kuria muico nginya muico ndwagu kovatiki na kona ciothe gutire kona ikoragwo na raini ya gatagati rengarengetwo na gutire mundu toy uguo na ni raini tu irakwira ndi haha njathikira ndi haha njathikira ni warning ni irakwira gakwira ati tiga kovatiki tondu ngirora ri ndi continuous line no we na nwathire thukuru na nwathomire ni ukoraga kungi ni urerwo ni sai ni gakwira hau ni darasa na ni haceke kogwo we darasa na ni haceke urerwo atiriri do not overtake ni dangerous tondu gutire riuriro niguo no we ng'ang'anĩire hau ni undu ria umakagia kwanja ni ureta riu ta muthenya ta waira kurari Friday ndirahitukirwo ni ngari igiri ugacoka ugakora haria cia kuhitukira ni kona-ini ugacoka ukona iraingira irabu kiu kirabu kiu ki hau mbere na ni makwavatĩka ma ndikahore wana uria andu makoragwo ni muingi muno no you tell me mundu arakuhitukira kona-ini kona-ini ni harakuhitukira urecia ni ambulance nie keciria atiri mundu ucio no nginya athie korwo ni mwathi athie kuhoria watu wakona aruta itawa ria kuingira kirabu au mbere anda gupakia ogarigwo ni ndigeke atia Pirau